Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegi uima ni ndeto cia Kieha ndeto iria itigite ngoro cia andu a Kenya aria ni mashabiki ma Karangû wa Muraya ciena Kieha kiingi thutha wa Karangû kumburania ndeto ici iria itigite ngoro cia andu na ngoro yake inamite kumuhe Kieha Maithori ona wofofia Karangû akiuga ndaroi ati ruo rwa ngoro yake no ruoye kahinda karaya kana karaihu uguo kuhona na gwitikira ruo rwa ithenya riria riatigirwo ni baba wao uria wahurukire miaka 6 mithiru. Karangû uria umburite ndeto ici cia Kieha rita ria mbere nenda-ini ciake ni atigite mafans make ona omena Kieha kiingi kuona Karangû ni akoretwo akimonia kana most of the times he portrays the strongest side of him ta muthuri umagiriria situations nditu muno ingi cia gutuanda na kuhehenja ngoro cia andu noke ni akoragwo na umiriru na very strong kundi na situation icio ciothe na ni Kieha kinene kuona ngoro yake inamite makiria mahinda maya aroretwo iguru ni kwirutira gwake kunyitirira muini Dennis Mutara through his medication journey. Karangû agitiga mafans make mari na kimako kinene thutha wake kumbura uria atigitwo na Maithori riria aronire kana kuhitukira haria baba wao atereire moyo wake handu haria hamuririkanagia ruo na kumbururukia gap ya ngoro yake iria yatigirwo ni baba wao. Karangû uria waritie ndeto ici through kuhitukira mutambo wake wa Facebook akiuga I never knew healing can take this long but it's almost 6 years and when I pass country bus tears flow continue resting in peace dad. Ate he never knew muthenya umwe thutha wa miaka 6 kuma riria baba wao ahurukire ni akaigwa ruo runene uguo ona kana ahetukira country bus handu haria amuririkanagia baba wao matukimwira pole sana Karangû na moyo wa baba wanyu thie na mbere komama kwega kuraga. Oho tugitoma pole citu kuri mutumia wa keri wa mutigaire John Demathew Carolyne Demathew uria onake thutha wa kuona ndumiriri ino ya Karangû ni umiritie kuga wish there was a phone in heaven. Tugitoma pole citu kuri eroreri aitu na mafans maitu maria maragerera mahinda maritu. May God peace and strength be upon you. Kikuyu Daily News, subscribe.